Mũini wa nyĩmbo cia mũgithi wa ithaka wa Jane nĩararĩ na mũgithi kũrĩa kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Karatina na aragĩ perform nyĩmbo nyingĩ, na harĩ iria ara performire he rũmwe macambĩki marendire mũno na nĩ rwa worship. Macambĩki maroneka maihũrĩte kĩrabu-inĩ kĩu na makenereire nyĩmbo iria ara perform mũno, na rũrathiaga ũũ rwĩmbo rũu: "Watwĩrire mĩaka ya thĩna, yathira nĩ ũgatũrora. Bũrũri wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro. Ti-itherũ we Ebeneza nĩwe mũtũhei hinya. Amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, na ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania biũ Ngai." Na rĩu kwĩ macambĩki mokĩte comment section ta James Naomi nĩaugĩte "You know how to read the crowd. Kudos though." Nake Zina nĩaugĩte "Hii nayo ilikuwa mwecheche. Tunakupenda Master Karaiko." Nake Godi the Saloonist nĩaugĩte "Karaiko to the world. Kĩgoco part carried the day." J-Boy Chege nĩaugĩte "Nakupenda sana man guitar."